Mundu wothe ungiona video ino ndirabatara muno mahoya mahoya nimo ndirabatara muno tondu ni ndiragerera roho-ini muru roho wa thina ni kindu kiuru muno roho wa kugerera utakwimenya ni roho muru muno tondu gutigaga ciana ciika ugathie taruti guthi ndimone ta imagine nguma haha njoke wira Karen ndiguthi nginya kuona ciana ciakwa ucio ni roho moru muno riu nona na kuria back my mom ri tucokete na thutha biu ri my mom Gwitu sister ciakwa ni Gwitu mucii gutingiaga uko ni guthikitwo mbirira kenda my sister ati mbirira kenda kamuri igana cia riu ndiratara sister ciakwa cie ciki butaru my sister muthuri wake mwanake wake na umakuire niki my sister nake gwatwikire ena HIV ena clot ena kidney failure 2014 ngicemania na mwanake ngiuga yes but with one condition tukwamba tuthie tuthimwo kindu gitagwo HIV akinjira nie tiga kuni shuku ndigire na HIV ngimwira aca nie ndiragucuku ndirenda tuthi tuthimwo niguo riu macio mangi urenda kunjira mokage thutha-ini tuonete result akinjira ngicagure kurio kwenda ngimwira tuthie na guku Nairobi West so riu tukirutwo thakame nake akirutwo tukirutwo both of us thakame kiuma yauma ndagĩtarĩ kĩigagĩrĩra handũ metha-inĩ ũgethomera cia mwanake ũcio cikiuma ci negative ciakwa cikiuma ci positive ũndũ ũrĩa itoĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ndauma ndĩ positive nĩkĩ Maritwa makwa ni Susan Nyambura mutumia murekere mehia make ni mwathani ndi mami wa ciana 3 njiarĩirwo Nakuru County kundu gwitagwo Moro gatura getagwo Mona Farm tuciarĩtwo twi ciana 11 no amwe ni makuite ndathomeire Mona Primary na ndiahotire gucoka kwenderea kumania na hau uguo kiria gitumite njuke guku rugano rwakwa ni rugano rwina kiriga onani mwenye ndihota kurwaria ni undu witu ni kukoretwo tukigerera roho-ini wa ikuo roho wa mirimu roho wa rejection tugakorwo ni turahereka muno itoika ni kas itari ndamenya niki gitumaga tugerere maroho mayoguo maria turagerera okay na baby before tukinyete hau ha maroho macio ri ngucina utwire uria wokire kuhika it will be better nigetha andu mahote kumenya background hanini ya tucokeru tuingire kuri maroho macio na utwire wa haria githomo gia kirugameire wokire ate nigetha wa waingirire wira kana wokire kuhika ate ndeka class 8 yakwa yari na challenges nyingi muno tondu ni ndaciaranirwo na brothers matari ehokeku andu aria kuhutia tuindo twene rukugo ni mathiaga itura na makaiya irio ndie kana makiyaga ni undu Gwitu kwari na thina kana maiyaga ni undu wake ucio ni undu itari ndamenya koguo ni twageragira roho-ini wa kumenwo muno no twageragira maundu-ini mangi to taru roho-ini wa kunyararwo nona my brother ni mathire maiya kwene mbembe mugutananirio nginya o murie ici koguo riu ngika 80 ona my mom ndamenyire ndi class 8 ndaturaga ndimwiraga ndireka 80 ta na index number tondu nginya ndari na ndikane uhoti kane kindi hota kuerewa actually Gwitu ni ndakinyire class 8 aya ngimaregagira class 3
class 4, class 5, niĩ no ni ndahotire gũkinya class 8. Ndĩ class 8 ndana challenges tondũ nĩwona rĩu nginya arimũ matirakwenda tondũ kwanyu kwĩ ngumo njũru. Haya, another thing, ndĩ o class 8 iyo nĩ ndanyitĩtwo ngĩrĩpwo nĩ mũndũ, na ndĩ class 8 nĩ ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, I'm sorry to say so, mũrimũ wĩtagwo gonorrhea. So nginya ndaingĩraga kĩrathi gĩkanunga ũru. Gũtirĩ nginya mwarimũ umire anjũrĩtie nungaga ũguo nĩkĩ. So ngĩrĩkia class 8 yakwa wega na ngĩnyita marks 293. From there ngĩikara mũciĩ itoĩ rĩu ngwambĩrĩria kũndera nginya maĩ ma andũ arega secondary onako nĩ ndacugurikaga. Ngĩikara mĩaka 2. Rĩu ndaikara mĩaka 2 nĩguo mũtumia ũngĩ akĩnjĩra nĩ ekũnjethera wĩra wa nyũmba. Ngĩetherwo wĩra wa nyũmba, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa, kũndũ gwĩtagwo Mikindani. Ndathiĩ Mikindani ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba. Ndaruta wĩra wa nyũmba, mũtumia wa kũu arĩ mwega, no mũthuri ndarĩ mwĩhokeku. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ okire ningĩ roho ũrĩa wa kũnyitwo ningĩ ũgĩbuatĩra o kũu ũguo. Mũthuri ũcio akĩni rape, na arĩ mũthigari. Akĩnjĩra ndũkahĩtie kuga ndeto icio tondũ ũngĩhĩtia kuga no gũkũraga ingĩkũraga. Rĩu it was so painful. Rĩu akĩni rape, ngĩkira, rĩu ngĩcoka ngĩikara. Ndaikara nĩguo rĩu ndacokire mũciĩ, rĩu nda nĩ nenehire. Ngĩcoka mũciĩ ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana rĩu ningĩ ngiuma mũciĩ ndĩna mwana wa 2 weeks. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Migori, ngĩandĩkwo kwendia yard and hardware. Ngĩikara kũu ngĩrera mwana. Rĩu ndairera mwana nĩguo rĩu hau nĩho ndokire kũhika. Ndahika mwana ũrĩkũ warĩpwo no agĩire mwana? Rĩu ndarĩpwo nĩ ndagĩire my first born. Rĩu nĩwe ndathire nake Migori ndĩna 2 weeks. Rĩu ndauma mũciĩ ndĩna 2 weeks. Rĩu ndĩrĩ o kũu ũguo ngĩikara, rĩu nĩguo ndacokire 203 ngĩmeet ũrĩa wahikirie. Rĩu tũkĩhikania 204, 205 kĩhiko gĩakwa gĩarĩ kĩega. Ngĩgĩa mwana wa kerĩ 205. Ngĩũka nyenderete rĩu from 206 challenges ciambĩrĩria kũgĩa kũndũ nginya andehagĩra andũ nyũmba. Cikienderea ũguo kĩhiko gĩakwa gĩgĩũka gũthira 2010. Andũ a mũthemba ũrĩkũ? Atumia. Andehagĩra atumia nyũmba. Rĩu kumania na hau ũguo nĩ ndagereire heartbreak nyingĩ mũno. Kumania na hau ũguo rĩu nĩguo ndadecidire kuma. Ngiuma rĩu kĩhiko-inĩ gĩakwa. Rĩu kuma kĩhiko-inĩ gĩakwa rĩu ningĩ ngĩcoka mũciĩ. My mom nake nĩguo arĩ mũrwaru mũno, nĩguo athiaga chemotherapy, radiotherapy. Aya rĩu ndĩ mũritũ, rĩu ngĩikara Ngai agĩteithia ngĩgĩa mwana. Ndenderea kũgĩa mwana wakwa rĩu nĩguo ndaikarangire. One of my sister akĩnjĩra rĩu Susan nĩguo eherekire. Actually ndathiaga gwake, onake ndaikarĩte wega, athiaga nginya Kware kũhũra mahiga. Akĩnjĩra rĩu Susan nĩ ũrĩire thĩna mũno, ndigĩra mwana nĩgetha nawe ũthi onako no wĩra wa nyũmba ũgũthi gwetha. Rĩu ngĩmũtigĩra mwana wa mĩeri. Rĩu nĩguo ningĩ ndokire gũkũ Nairobi. Rĩu ndoka gũkũ Nairobi ngĩikara 2011 in and of wĩ wĩra ndũrĩ wĩra. Ũrathiĩ ũkandĩkwo kũndũ mĩeri 2 ũkaingatwo, ũkathiĩ ũkaruta kũngĩ ndũkũrĩhwo. Rĩu ngĩenderea ũguo in and of mũtũrĩre wakwa wothe since I was young ũkoretwo in and of. Nĩ ũregire kũrĩhwo, nĩ ũingatirwo hatarĩ ũndũ wĩkĩte.
riu gioka nyenderete oguo o 2014 ngemeet mwanake ndamit mwanake ndio yo mam ena cancer na nituthikanire gwitu tuthikanite gwitu ndio nitogoka hau riu my mom ena cancer 2014 ngicemania na mwanake ndacemania na mwanake akinjira ni aranyenda nie ngimwira nie ningereire a lot of heartbreak ndirende kwenda mundu muhuro uyu wa thi ndirenda kwenda mundu aki-insist aya riu ngiona ni insistire muno hakiri ciakwa cikinjira no akorwo ni mundu trustworthy riu ngiuga yes but with one condition tukwamba tuthie tuthimwo kindu gitagwo HIV akinjira nie tiga kuoni shuku ndigire na HIV ngimwira aca nie ndiragucuku ndirenda tuthi tuthimwo niguo riu macio mangi urenda kunjira mokage thutha-ini tuonete result akinjira ngicagure kurio kwenda ngimwira tuthie na guku Nairobi West riu hindi yo ningirire ciana ciakwa riu ni njukire nginya ndakombora kanyumba ngathie ringi ndaingatwo wira ngambia ningi gwetha tubarua ni twagire ringi ngambiriria gwetha tumatunda ngendia tumatunda tutona ndukuona nginya mundu wa gukugurira a lot of challenges riu ngimwira tuguthie na guku Nairobi West na ngicagura certain place tiwega kugweta thibitari ya mundu ndacagura tugithie tugithimwo ndagitari akinjuria mwisa wakani muranidi counseling ngimwira nie ndiranidi counseling onake ucio akiuga ndaranidi counseling so riu tukirutwo thakame nake akirutwo tukirutwo both of us thakame kiuma yauma ndagitari ndakigagirira handu metha-ini ugethomera cia mwanake ucio cikiuma ci negative ciakwa cikiuma ci positive undu uri toi nginya umuthi uyu ri ndauma ndi positive niki ndauma kihiko-ini ndoka ndarera mwana ni wi muritu ni uthiaga kliniki Kenya ndungithondekwo uteguthie kliniki umenyekane status ciaku na ndathiaga kliniki wega ngiuka ngigia mwana wega ndionekete from there ndiumite ngoretwo ndina any affair riu ni ndoka ni ndako ndi HIV gikora ndi HIV I think nie ni ndamakire muno tondu thini wa andu aria mucimakuite kwari na turugano in my family. I'm talking about nuclear family. Brother ciakwa, sister ciakwa, ndirari oro wa uncle, cousin, riu gwitu cases nyingi ni cikoretwo na HIV. Riu ndiria ndagitari onire uria riu nie ngimaka ngiringika riu ndaringikire thibitari riu hariria ndagurumukire ngimukora mena ndagitari ucio ndari fair ona area ndagika ya gukwira life must continue kwina gutiari kindu ta kiu uguo anjiria the ball is on your side wari ni uri kumenya uri gwikana mukingo waku pole sana. Tugyo pole sana. Riu ngiukira riu ngirigwo ndiciritie ona mwanake one guko at least side yakwa ahe ka comfort kanini tukiumania nake twatiganire ngiti-ini ya thibitari iyo akinjira ndindiraga na maraya nie ngiuma ngithie no imagine kuma Nairobi West ndingikwira uria ndokire ndekorire ndi Jack and Gigi karite utuku
Toru nĩ makire ndigirwo rĩu ngwambe ici nĩ ciana nĩ gũkua ndige ciana ici ndiũa-inĩ. Ciana ciarĩ ndwaru twambĩrĩria hau. Rĩu nĩwona nĩ ndathimwo nderwo ndĩ HIV. Rĩu niĩ ngĩmaka ũtukũ ũcio ndambire ngĩthiĩ taũni ona ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana nĩ fahamu yorete kana nĩ nakũ. Hĩndĩ ĩyo my mom nake Kenyatta. Niĩ ndiamenyaga nĩ ndiganĩirwo ũrĩa nginya kũrĩa ndĩrathiĩ ndiaikarire taũni nginya thaa 5 cia ũtukũ. Rĩu niĩ ngĩtukanĩrwo ngĩikara gĩkiri ciakwa cikĩnjĩra aca niĩ ndikwenda gũkua nyone ũrĩa brother ciakwa makoretwo makĩhereka makuage nginya mahana mahĩndĩ matheri. Ũũ nĩ ũndũ itangĩka. Lakini ciakwa cikĩnjĩra ngũre ndawa ndĩyũrage. Na actually ngĩgũra ndawa. Agũra ndawa ngĩthiĩ nyũmba. No ndingĩkwĩra ndawa ĩyo yathire kũ ona ndingĩkwĩra yaumire atĩa moko-inĩ makwa ndiũĩ kana ndaigire bagi-inĩ kana yagwĩrĩire kũ niĩ ndiũĩ. Ngĩthiĩ ngĩmĩetha nyũmba hakiri ciakwa cianjĩrĩte njĩkĩrĩre ciana tũrĩ ithuothe tũkue. Hĩndĩ ona ndwambĩte kũmenya kana ciana nĩ ndwaru. Niĩ ndirenda kũmenya niĩ rĩu hakinyĩte handũ ndirenda kũmenya kana nĩ arwaru kana ti arwaru. No nderĩte niĩ ngĩthaitha Ngai ngĩra Ngai nĩ ũrekanagĩra no ona ndoka ũndekere ndireka maya nĩ kwenda. Rĩu niĩ ngĩkinya mũciĩ ngiuga rũcinĩ ndokĩra ngathondeka breakfast njĩkĩre ndawa ĩrĩa ũrage nginya ciana. Rĩu njũrage nginya ciana. Niĩ ngĩetha ndawa ĩrĩa niĩ ndiamĩonire kũrĩa yarĩ. Ngĩambia gũthikĩrĩria Wangũnjiri. Wangũnjiri ahunjagia topic nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩu o hĩndĩ ĩyo ndukanĩirwo ũguo rĩ my second born he is very lovely boy. Akĩambia kũnjĩra mam onako nĩ ũgeragĩra a lot of challenges. Niĩ njũĩ ũkoragwo so kind. Ngai ndagarega gũgũteithia mũthenya ũmwe to nĩ njũĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa cũcũ arĩ mũrwaru cũcũ kũrĩa ndahĩkĩte nĩ wamũteithirie mũno koguo Ngai nĩ agagũteithia nĩ akaririkana mawĩko marĩa mothe waneka. So ngĩambia rĩu kũhana ta ndĩra I think Ngai atũmagĩra my son mũthenya ũcio atindire akĩnjĩra maũndũ. Nĩamenyire thĩna waku nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ndĩrera. Rĩu ona ũngĩra ciana wĩre ciana wĩ HIV ũngĩmambĩrĩria kũ? Ona ndũngĩhota nginya kuga. Rĩu niĩ Sunday ĩyo Saturday ĩyo ndathimwo rĩ hĩndĩ ĩyo my mom athondekagĩrwo Dr. Plaza. Ndiyo nginya arwarire nginya nake nĩ aratwĩra rĩu nĩ gũkua arakua ndarĩ na mwĩhoko. Thĩna wake no cancer tu kana? Harĩ cancer na kidney failure. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ aikaraga gwa kairĩtu ga sister yakwa Kayore to niĩ nona kanyũmba gakwa nĩ kanini nĩ ga single room nĩ kanyũmba ga kũgayania na macuka. Rĩu aikaraga gwa Kamaini. Rĩu Kamaini Saturday nĩ kanjĩrĩte anti ũmenye ũgoka nihe handũ ngathiĩ nĩgetha ũrare na cũcũ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩno ndathimwo nderwo ndĩ HIV ona ndiaririkanire kũndũ ngwĩrĩtwo nĩ nyuma thiĩ ngakome na mami. Rĩu nĩguo ngĩtinda ndinera ciana no ciana nĩ cirona harĩ ũndũ. Rĩu niĩ ngĩikara rĩu ndĩna stress cia ndirĩ wĩra nĩ nderwo ndĩ HIV ngwambĩrĩria kũ? Rĩu gwitũ kwĩna karũgano ka HIV itoĩ HIV ĩno rĩ yumaga kũ? Ka nĩ cases na kĩ? Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie rĩu ngĩkira ngĩrigwo ngwĩra ũ ngĩtukanĩrwo o sister akwa ũyũ wanjĩrĩte ndĩmũtigĩre mwana rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrenda kwaria nani ndũkanjĩre ũkĩrĩraga na nĩ ũranjĩkĩra guoya ũnjĩre kana mami nĩ gũkua akuire. Ngĩmwĩra aca mami ndakuĩte ona nĩkuo ndĩrenda gũthiĩ kũmuona. Ngĩmwĩra ndĩrathire thibitarĩ na ndĩrerirwo ndĩ HIV. Akĩnjĩra ciana nĩ cithimĩtwo niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiracithimithia. Aca reke maikare ũguo menaguo niĩ ndikũmathimithia. Agĩthaitha akĩnjĩra kwarĩ I think kwarĩ kĩndũ August-inĩ. Akĩnjĩra nĩ ngoka kuona mami rũciũ koguo nĩ ngoka
tumenye uria tugeka sister akwa ni mwega ngimwira riu niguo okire tugithie nake riu akinjira riu onaga nginya ta ngurukire ndireka maundu mataraereweka akinjira ndenda thi na ciana njikare nacio for some few days nginya nigetha nginya umathimo na kinjira na twambe tuthie mucii tugithie niguo riu rathire ngithima ngiona ciana ti HIV na we yaku yokeire ko ni ndioi kuria ni HIV yakwa yokeire to ndageire mwana ngimuongithia wega ndioi kuria HIV yokeire oguo na no korwo hindi ora muongithia no uri murwaru I think so ni ndioi so mugitigana na muthuri uria ni athimitwo Mothimitwo nie na ni ndirona ndauma kuu gwake na nda ya mweri umwe koguo ni ndathia kiriniki na ngathimo that means we na nda ya kau kanini wari murwaru na ndio ndagithimagwo na ndionekanaga ndioi kana gukihitha kana atia ni ndioi ingiuga ni njui ngiuga ni na ni eti mathima makoiga ni negative hatire handu haya kuma wirwo wi murwaru ni uri wacoka guthimwo ringi ngiuma hau ngiona ndagitari ucio tata naria wega ngiuka muthenya umwe ngithina guku ngithina kuria yaya ri ndi ngari-ini ngiona gibau kiandikitwo Liverpool madiraga na HIV and counseling something ngicuka ngari ngithie hau uguo Haringham na ngithimo ngionekana ndina HIV That was back in 20? That is 2014. 2014? Yeah. So, ciana ni ciathimo ciakorwo itari. Nginya kau kanini kau urongithagia wi murwaru. Riu ni ndi kau niko njiguaga gua ni gathimirwo no ni njiguaga gucoka kuo ringi ndigathimithie ria keri. No ni uri ona kena mathina ati mangituma ungike ati? Okay. So, kuma hau riu kumania na hau uguo first ni ngoretwo kuma ndi mwana ngeragera roho wa rejection roho wa kumenwo roho wa but not only me the whole family maramenwo no yani ni urwathie handu kai ndurendwo roho tu wa rejection ndio kuria roho tu wa kumnyararwo haya riu ngikara ngiona riu ngikira ngiona HIV andu acio njigua ni marwaraga githuri muno tutaga wira wa kuhurira andu nguo riu ngwika atia no igwo o kaundu karia ndageria gutiri kaundu ona kamwe ga succeedaga riu ngiambiriria gucevaga ndona gabarua ngaingera tukurufu ndathie ni ngoragwo na passion ya kwenda kurima ndathie ndakombora mugunda ngaita itinga ngeka atia irio cikoragwo cina kiro githaka muno cihiagira hau nemba hau gutire kindu kiukaga ci muhuko wakwa riu nona na kuria back my mom ri tucokete na thutha biu ri my mom Gwitu sister ciakwa ni Gwitu mucii gutingiaga uko ni guthikitwo mbirira kenda my sister ati mbirira kenda kamuri igana cia riu ndiratara sister ciakwa cie ciki butaru my sister muthuri wake mwanake wake na umakuire niki my sister nake gwatuikire ena HIV ena clot ena kidney failure nyandia nyitaga mirimu iyo mirimu mingi urathi ugatarirwo nginya ukarigo mirimu iyo theroka thiini wa mundu umwe muthuri wake na mwana aya muthuri wake iyo yari muthuri wake sister akwa ni mendanite na muthuri wake muno riu nginya hindi ciothe ndathia kumuona akomete guku Texas Cancer Center hindi ciothe ndathia kumuona njiraga ni Susan ndingenda gukua ndige itha muthuri wakwa
riu hakinyira handu sister akwa ndararia riu I think muthuru wake oka ari totally drunkard oka muona ndika ni kumaka kana ni gukua na kunie ndiui athire akiuga ni araturwo ni ndakihanyukio thibitari agikua akua sister akwa nake aninire wiki 3 tugicoka ninge kumuthika mwanake wao wa 27 years old akuire ni anyuaga riu muthenya ucio nigetha njiguaga according tukirwo aingirite kanitha makiria ma kenda na akahonoka akauma haha akahoerwo akauma haha agathii akahoerwo we ndakire murwaru we ndari murwaru acio riu magithi kuguyo ni family imwe ya andu atatu sister na muthuri akwa my brother kairetu gake mutumia wake mathiketwo ni HIV my sister nake mukuru akethiketwo ni HIV pole ndikoragwo HIV ukaigwa mirimu iria minene mirimu iraigwa cukari cancer thiaga ikarikireria na HIV aya my mom nake pole we hinya my mom nake ari na cancer na kidney failure no andu acio thereke nguri undu mwe baruthi wa thauma makuaga na ruo runene giconoko kinene giconoko gitamenyekanaga ni kianaku giconoko tieka muro uyu wa thi kuri andu managera roho-ini wa giconoko ta ithui aya my sister nake ucio ni my sister ni akuire my sister onge akigia mwana yani ikuo stamenyeka ingeria by the ndiraria muturire itarahota nginya kwaria to no urigwo maundu mamwe kwaria uge atia aya ucio ni my mom nigethoke gukua ithuĩ turereirwo Catholic nona andu a Catholic matihotaga mundu wa Catholic ndahotaga kumenya no ndihinge no ndirire family ino yakwa handu haha ni harathi uria hatagiriire riu nie hakwa ndahonoka ni ndambirie kuona guku kwina undu utarenderea wa kawaida either kwina cases kana kwina maroho moru marafuata family ino riu nie ndahonoka ngiambia kuririra family citu ngiambia kumarira ngira muno last year but 2018 ngiambia kuonaga njikarite ona hingurite maitho ndonaga kiria ithanduku ria maiti haha ria hoiti riu ngarigagwo ithanduku riri ni riake riu ngiambia kuhoera roho wa gikua ndukonekane ringi to ni tugithikanire muno riu ngira muthenya umwe ngira sister yakwa atiriri ni ndenda muhoere muno kwina roho wa gikuo uroka guku guo but ni urona riu ukira mundu wa Catholic muhoe ndira challenge Catholic no nuona riu arona ndarakuukirwo rauga atia riu hindio tugiuka 2019 ngiambia riu kuona andu ane megukua no ni mami riu ni arwarire turathi thibitari from one place to another tukeingatagwo tukerwo tutware mami athie terere gikuo giake muci tuorurire actually ndiwe ni thibitari iriku ndiwe no angeria irathondekirwo akuite tutaingirire to riu murarigwo mundu uyu ena ruo athecagwo cindano imwe tu ya ciringi 10,000 ruo rwambe ruhorere riu nie ngikira hakiri ciakwa cikinjira riu hakiri ciakwa cianjiraga ringi mami angiturathima ri ikuo ici no ciambe cinyihanyihe riu ngiambia
kuceragira mami na njira ya ugi ngiambia kumwira mami thomaga rugano rwa Ibrahimu uria arathimire arutire mwana wake wa mumu ngiambia kuhunjagiria my mom ni anyendete muno no igwa from the beginning ndakwira brother ciakwa mari aria ti ati mundu uiyaga ki kamera teno arathi hari akaiya kindu nginya gitangi muteithia irio cianda ni kuingira kwa mundu akohore mikoho yani twaganu tunina ni turu riu ni my mom ni oi ni ndathurite waganu na ngoro yakwa yothe up to date nginya thaici ni thuire waganu na ngoro yakwa yothe riu my mom nake ni anjiguite muno na neni wana guku de third last ni anjiguite muno riu ngiambia kumuonia kurathima ciana ciake no nona ndungithiire direct mucia ndenda urathime ciana ciaku ni utumire njira ya wisdom riu muthenya umwe mami akiuga agitwita ndio enda guturathima agitu last year agikora ni ahona hanini last year April tariki 3 agitwita na agitwira umuhe kiria mundu etagio na agatwira ko nduri no hoti ruta kiria wina kio agiuka akiruta a successful and colorful mass fadiri agiuka na akiruta mitha my mama tukirathimwo tariki 3 tariki 8 my mama agitwarwo thibitari atwarwo thibitari aikarira 2 months thibitari no gukua kuire my mama kuire last year June from there no igwa tweka mitha tariki 3 April aya na kriu ni akua June thibitari twi thibitari gutire nginya mundu wa kanitha yao turona gutire mundu turona nie na sister ciakwa to brother ciakwa ni andu aria ingiuga ni andu mahana atia ni igwaga andu aria kwiremwo no meciragia kunyua na ti kunyua ti ati maranyua mena mbeca andu aria meagiire kiene riu nie na sister ciakwa ni ithwe twashugurikaga na mami brother ciakwa stironekana nginya neighbor riu guokaga ara my mama ari very friendly riu arata aria meari hakuhi nake ni mokaga gutire mundu wa kanitha turona riu akua Catholic guthiaga mundu akua tita Gwitu furu guhurira pastor kana hurire reverend ni direct kanitha I think wa Catholic anga ciamani anga wa mwaki anga ndinyitaga fadiri akinyagirwo ni third party riu my mama kuire on Saturday tuicire riu on Saturday gutire andu akanitha turona andu a Sunday riu twabangite ithwe guthika my mom on Friday fadiri I think turathi guthikana on Friday riu fadiri akimoria thaici muroka kunjira Teresia endire igwa kuire on Saturday kari ki kirathiite na mbere mame aria mathire kuga merigire ati mami ni etaga anafi of which is true Gwitu ni guokaga hoi Ngai ingi muno na diviners Ngai Gwitu ni ndioi hau niho ni ndanyararire kuhoyagirwo Gwitu ni ndioi nginya ari Jo Maria ndamenyire Jo Maria ndikairitu kanini muno of which toikane mami uri akigereire thina kona gwake ni kurathi uri gutari ringi meciria make mwiraga ringi ndeta andu I think ni guteithika of which Gwitu kwa nacio Gwitu ndioi nginya ni ariku mapasta maria amaheni othe Gwitu ngoma ciao cia monagiriria Gwitu na matiguka maume mucio cio moko matheri na ni urona ni mutumia wa kwihuhiriria riu fadiri erirwo my mom ni etaga endie kana erirwo anafi riu fadiri akimera acha hau ni mwahitia to nginya ndirari gwake na kirathima ciana ciake hau Ngai agiteithia fadiri agioka agithika my mom na tugithika my mom uguo riu ni kurigwo ndigagwo niki giki tukoragwo tukigerera ta imagine tari faruthi mwaka uyu ingikwira thiete nyumba ciene maita matatu and I'm very hard working lady very nyumba ciene atia ani January ndari kundu kungi ndarutire just a single month ngeigatwo ngiuma hau ngithie ngikara February ndire wira
no igwa riu nginya kiria ni ndakomborete mugunda munene muno na roko irio ciakwa ni ciahia gutire even a single cent ndakomborete mugunda na ngaitirira more than 70,000 na ni urona mbeca ici ni cia gibarua gia kuhura nguo ungirona baruthi rora nginya kuhia moko ni undu wa kuhutagia mai thaa ciothe kuhia ukahia he hindi hutagia mai moko mai kuma ge thakame riu muturire ukoretwo uhana uguo ko ni ciana nduimenyanagia data ici turaria nawe kamaisan kena depression neke 3 weeks ago arafu uthumburagwo ni kurota na andu akuo nginya andu ndoi ndi kana kanini makuire long time ago 3 weeks ago ndirari nyumba to ni nona ciana ciakwa cikaraga ciikathia guikara wira nyumba ciana taruguma hanyukite ana no akodi guthi kuona ciana last 3 weeks ago ngethie nyumba ndathie nyumba kawaisana gakejera mama Natasha amekuwa naughty girl ukimwambia kitu hataki kusikia ngimwira kwa nini mama unafanya hivyo agikorwa rude ungiona ati even the Bible tells us ungikorwa wendete mwana waku tiga kuiga ruthanju thi ngioyaga kibo ngimucamura tukibo tutatu mwana ucio anjirire unajua nini hata nimechoka na nyinyi nitachukua kisu nijidunge hapa na mtu akijidunga hapa anakufanga unura imagine mwana wa 9 years angekwira ati ni ekwiyuraga mwana wa 9 years oigekua atia riu nie ngithie ni ndaroka guthie wira riu nie ndutaga wira wa nyumba wa guikara nao magaikara na Ngai wao o mai nio meikaragia o nio meikaragia maikaraga ko ngomborete kanyumba harwa kabete nie ngihurira pastor thimu ngimwira uria turatwaranire na Natasha hindi yo hwaini ngigathaitha ngikera mami sikukuchapa nilichapa makosa yako akijana mimi hata sitaikusamehea na ujue hata vile unaendanga kukaa huku utakuta nimeenda kukaa kwa kichaka tukaange na wanyama huku ulie mwana wa 9 years agikwira ciugo ta icio ri what's that nitakikeu ni ndarigirwo ni muturira witu maundu macio mothe makomagefuata thutha no magifuataga brother ciakwa sister ciakwa rugano rutaraere marathie mathiete gwi ciana ciaku urie thaici mwana wa urakinyirie 20 years akinyitwo ni depression ire depression ino yake niki kiramicongeriria muno I think eka form 4 ri eka form 4 akigwa nona riu ni ndimutiganagiria ciana ngathi gwetha tubarua riu ndona wira wa nyumba ngathi guikara kuu to riu guikara nyumba njikare atia akigwa akinjira mam ndenda gucokera form 3 ni njui riu ni ngwika wega na ngimwira thaici na wiigagirira answers cianako wi mwanake munini muno ndirona bata waku wa kuigira answers ndaragia ndariaga wona ukona kiundu maundu mangiona mundu angiaria ngano wikorire nginya ni ukuire riu ri nie ngimwira thaici ri nona Jose ni arekire class 8 ndinguhota kumuthomithia inyue ri Jose nake ri the second born umenye maroho mangiona urigagwo kumahoero uhoe wambiririe kuna urikiririe ku my son athomagira Rwakabete primary class 7 akiheo the best mathematic award aheo ri agithie riu class 8 athi class 8 nona mwana uri uraheirwo certificate ri subject ciothe ka KCP anyitire grade ya B stand no mathabu maria heirwo nginya certificate ria mwana uria mugi muno mathabu ri mokire makimurunda ta imagine mwana anyitite grade ya B ayuga kunyita max 295 karigwo
niki Niĩ ndatukanĩirwo niĩ ndimenyaga mũtũrĩre wakwa actually ndiũmenyaga ndũraga njũrũraga ũũ na nĩ kwanyu inyuothe rĩu gwitũ ithuothe gũtirĩ rĩu thaa ici ĩndĩ ũnjĩrie njikare ngweterere my brother ekũhũragĩra thimũ nĩ ndĩrekĩte fasting njĩkaga fast niĩ nĩ hoyagĩra mũno family itũ to nginya my mom agĩkua atigire anjigĩrĩra mũrigo itoĩ mũrigo ũyũ rĩ ngũkua nginya rĩ mũrigo ũyũ rĩ no kandeithie tũukue twaũrĩ my mom anjĩrire no nĩ ngahota kweherania ciana citũ na roho wa thĩna niĩ no nĩ ngamahoera matuge meherane na roho wa ũkombo Mure, ũrĩa ũrerwo amahoere nginya we nĩwe kwĩhĩrwo makĩria. Rĩu last week not last week, this week on Tuesday nĩ ndĩrarĩ fasting. Actually ona ndĩrehingũrire ira. No kĩrĩa ndĩrahoyagĩra ciana citũ Ngai acihe restoration na favor. Ndĩ thikũ ya kerĩ my brother akĩnyitwo. Aranyitwo. Actually ona umire iyo na nyitwo nĩkĩ mũtumia wake nĩ mũtumia mũcogothi mũno mũcogothi mũtumia ũrĩa ona ũtangĩikarania nake nginya ndagĩka igĩrĩ mũtacogothanĩte njigua akĩhũra mũtumia hau ũguo na mũtumia ũcio agĩthiĩ thibitarĩ na gĩtumwo ndigi 8 rĩu atumwo ndigi 8 thigari rĩrĩa ciokire kũmũria nĩ kũmũnyita rĩ makorire my brother na mũtumia wake rĩu ũrĩa onawe ndũngĩ no mũhaka wambe ũrie kĩũria ũngĩona mũtumia waku nĩ kũnyitwo aranyitwo thigari ciatigire kũndiri no ũyũ cigũka kũnyita cianyitire my brother cikĩmwĩra we ona nĩ watwarĩria ũru rĩu nĩ mũmũrute moko-inĩ ma thigari na nĩ gwetherera mbeca aume na ngiri araumira twetagio twendi arauma na ngiri 10 na ngiri icio 10 barũthi reke ngwĩre gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ũmwĩre ndũmĩra igana ta rĩu ekũhũragĩra thimũ thaa ici anjĩrage Susan ndĩrakorire ndiganĩirio ciana na ndirĩ nginya kĩndũ ingĩhe ciana ici ndamwĩra thaa ici ndirĩ nginya ciringi no reke Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũigua ihoya ngũtũmĩre kanyamũ ukari nĩ mũtũrĩre ũtamenyekaga o harĩa mwaumĩrĩire noho mũtũraga wow Ngai a sad story ngoko nĩ maica na ikaraga nyũmba ngeretie nginya gwetha gabaru ũũ nginya ka mũjengo akinyire form 4 nginya kabarua ka mũjengo ndoririe nginya rĩu nĩ ndanogire rĩu ta imagine mwana okĩraga agaikara nyũmba ndirĩ na mbia cia kũmũtwara college mwana ũcio rĩu nĩ arwarire ona ndiendaga kũmenya rĩu ona ingĩmenya ngwĩka atĩa barothi ndirĩ nginya kĩndũ ingĩmũtwara na mwana kacio nĩ wĩna depression depression ino yake ndĩramĩ understand wega haswa nĩ we wona atarĩ kĩgĩatũmire anyitwo nĩ depression nĩ nyonaga te ciragia makĩria hĩndĩ ndekĩte ũguo ngĩmũnyita na bangi kamũthogoto ga bangi akũnjĩtwo gakũnjwo biũ ndiũ nĩ atĩa ndeka ndarutanagio rĩrĩ ngĩona kamũthogoto gathinĩkĩrĩtwo rĩu rĩ niĩ ona actually ndiũĩ bangi ĩkoragwo ũguo rĩu ngĩthiĩ ngĩũria mũndũ ngĩre mũtumia tũikaraga nake ngĩmwĩra mama ciko nini akĩnjĩra ĩno nĩ bangi aya rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ form 3 niĩ ngĩmaka ngĩnyita bangi ĩrĩa ngĩikia gatagatĩ wa Bibilia oka hwainĩ arĩ day school oka hwainĩ ngĩmwĩra Steve nini akĩambia kũrĩra akĩnjĩra mama hii ni bangi ngĩmũria ni nini akĩnjĩra ajiokeirie mi sioni haja ya maisha kama hii maisha ndio tutakuwa tunapitia kulipa shule ni shida kukula ni shida kuishi ni shida I think ni nyonaga mũtũrĩre wake ta eciragia nginya beyond no rĩu nĩ amenyete wĩ mũrwaru
Nia ndekire ogwe nie ona nduraigwa ngirwo ati ndi HIV nie he undu umwe ngoro yakwa yaregire. Spirit yakwa ni yareganire na dawa cia HIV. Actually ndicinyuaga. Aja. Nie ndinyuaga dawa cia HIV. I don't. Actually ona ingimikira ha ndingimerukira haha. Spirit yakwa ni yareganire na HIV. Nie ndimecinyuaga. Wagite kunywa kwa ihinda rigana atia? Nie ona ndicinyuaga. Nie ndicinyuaga hatire bata nguheni ati ni ndicinyuaga. Kuma 2014 nie ndicinyuaga. Na nginya ni mahuragira thimu makanjira thie. Ngathie no ni funny enough nie ndioi eno yangekonjekaga mehia Ngai ndahoya orekeri kuma mbere yaku Ngai. Nie ndicinyuaga dawa icio. Kuma 2014 ni ndaregire kunywa dawa cia mukingo. Ndicinyuaga. Na Ngai ni akuigite muoyo. Nie ndicinyuaga. Spirit yakwa ni yareganire na HIV. Wow. I don't believe in HIV. I don't. The Bible tells us in Deuteronomy, ni kuri curses na ni kuri blessings. Ndiragerera roho-ini waku curses niki. I'm a child of God. Why should I? Ndu wageria mwetho uteithio ku ndungata cia Ngai. Nie nda gutire kundu itari ndathi. Nona nginya kwa Reverend Mwai. Na roisabu thiaga Mwai akahundumia mundu wi hano ni nginya ndanyonaga. Yani uhumbiritwo nginya nduonekanaga. Reverend Mwai ahunjagirio wi haha. No ni nginya ni ndanyonaga. Na tire mwandana thikwa Mwai ti maita meri nduraga. Ndiwe ni koi nduraga nyumba hindi nginya ni henanagia ringi ndona kawira ka nyumba ngahenania. Na ndahenania ndiguthi kurugira ciana ciakwa nduraga prayer center. Ndahumbirwo roho wa rejection. Ta imagine Reverend Mwai ahunjagiria mundu wi haha ni nginya ndi haha ona ndari anyona muthenya ona umwe. Ndiwe ni kuitari ndathi. Uguo wina roho wa kumeneka. Roho wa rejection. Na ni urafuatwo ni generational curses. Yeah. Na irumi nyingi muno makiria na to uguo tu ni nginya kuhumbirwo ati gutire kiundu giaku kiaga kingionekana. Exactly. Riu ni ndihota kwira mundu thina wakwa. Ungithiwira mundu akwira Susan una ndanganya na vile unakwanga healthy vile unakwa ukarigwo atiriri uri na mundu wiri atia. Nuona guku ndutaga wira ta guku ndambiriirie Mei no igwa ni wira wa nyumba na wira wa nyumba ni kamushara ka igoto koguo ni warihwo urihe nyumba yene murihe irio thia ni ndihagwo no kurora ndoraga mbeca nyone ni ndarihwo in the next 3 minutes ndikoragwo nginya ndururu nginya fare ya guthi kuona ciana ciakwa hindi ndahe rutha ngoragwo ngifuriza ndiko even a single cent no ko ni ndahenania Ngai anyone. Ndirakwira ukarigwo muturire ungi ni atia. Ni atia. Tanu maisa ni araumire cukuru ya bata muno itagwo Ngenia. Arathomagira Ngenia. Aroka arauga ati ona ndaranyita kindu cukuru no igwa nginya ni mwana woka na B mwana akinyita B brain in a government school ni kugeria muno. Aroka ningi arathie gacukuru ke na haha kande gatari na kuria kare. Riu karigwo ati riu ningi tha icio ugakora riu ni undu wa kuhoya muno mwana ucio aranjiria mam ni shule zikirudi nataka kurudi boarding na unitafutie sana nitasoma ngimwira no muhako nawe menye kwihoera. So ciana icio cia kuirangerera maundu maria mwagereire ukoneta kuria ndutaga wira ri kurehagwo nginya micere nginya ndengu nginya ndu na makonia ino nginya mutumia ucio ndangijira muthenya ono mwe Susan ke ona kiro eno mwe twarire ciana na ni enjiraga pack agatwara kuri andu ange no ni ndiraruta wira kuona ndangehe nginya kiro emwe na ni ngupakira andu ange no ni nginya ndimenyaga niki giokire kihumba muturira waku. Niguo tau ndenge ndirathie ta prayer center na guku gafuko ndathie prayer center
Oh, hingo ndaingĩra ũguo rĩ, I think according to the lady, mutumia like over 60 akĩnyona ndekĩrĩte ka dress ka red akĩnyona anyonire ngĩthi kũrĩha reception ndathiĩte fasting for 4 days arafu rĩ ihinda rĩake rĩathira rĩ ndamenyire anyona tu ngĩingĩra na I think Ngai pass message kũrĩ we ndamenyire ndathire rumu ĩrĩkũ rĩu niĩ ndathire anyona to mũthĩ ngĩtinda mũthenya ũyũ ũngĩ na ngĩrara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndĩ prayer center niĩ ndaraga tũnyũmba tũrĩa twa kũhoera tũrĩa tũnini rĩu nĩgetha ngauma kũu rũcinĩ ngoka ngethamba ngakoma rĩu niĩ ngĩigua nĩ ndĩraigua calling ya kwenda gũthiĩ nja nĩguo ndacemania na mũtumia anyitĩte maĩ na gĩkombe akĩnjĩra ona ti maĩ ngũthiaga kũgĩra niwe ngwethaga ngĩrigwo nĩ niĩ gwethaga na ndanjũĩ ngĩmũria kwendaga atĩa akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo waingĩrire wĩkĩrĩte ka dress ka red rĩ nĩ ndapacĩirwo message yaku rĩu niĩ ngĩambia kwĩra Ngai niĩ Ngai nĩ njamanĩtie na hoi amauga marahoya Ngai no nĩ matũhũ onake niĩ ndakahe matũhũ ngĩambia gũkiria rĩu kanua kau gake ngĩambia kwĩra Ngai angĩkorwo nĩ matũhũhũ aranjĩra niĩ ndakanjĩre ona hanini ngĩmwĩra reke thiĩ washroom njũke ona ti washroom ndathiaga tu kwĩra Ngai niĩ ndirenda kũigua anything nĩguo rĩu ndamũkorire bado anjetereire hau ũguo akĩnjĩra ndĩrerirwo ngũhoere ũhumbĩtwo nguo ya black kuma twara twaku twa magũrũ nginya njuĩrĩ na nĩma ndathiĩte kũhoera roho wa rejection ona gũtirĩ mũndũ woĩ kũrĩa ndĩ ona ciana ndiaciĩrire ndamecita kuwa hapa for 4 days rĩu niĩ ndathiĩte nĩ ũndũ wa kũhoera roho ũyũ wa rejection tũraga ũbuataga rĩ wambe wehere akĩnjĩra ũhumbĩtwo nguo ya black kuma kara karĩa ka mũira nginya njuĩrĩ-inĩ yaku na ndĩrapacĩirwo message ngũhe fare ya kũinũka na ngũhoere ĩno nginya barũthi ona ndiagĩire na shughuli kwenda kũmenya mũtumia ũyũ kwao nĩkũ nĩkĩekaga ona ndiagĩire nginya ndagĩka ya kũmũria akĩhoera na akĩhe ciringi 1000 actually ona nĩma ũguo anjĩrire ahe fare nĩ gũburiza ndaburizĩte nĩgetha athiĩ prayer center rĩu niĩ ndiũĩ roho ũyũ wa rejection na curses gũtũra nginya guo rĩ ndiũĩ tũgũthika andũ mũciĩ gwitũ nginya rĩ no nĩ wĩtĩkĩtie ũngĩhoerwo roho ũcio no ũthire niĩ hakwa nĩ njĩtĩkĩtie nakĩo ndũraga njũrũraga nyũmba-inĩ cia Ngai tondũ nĩ njũĩ kũmathia Ngai pole sana ndienda tũrĩkie ũteitũrũrĩte ũkarĩkia tondũ nĩ njũĩ ũkoretwo na mũrigo mũnene wa kwĩitũrũra na kĩndũ kĩa mbere njĩtĩkĩtie mũndũ ambagia kũhona nakĩo nĩ kwĩitũrũra tondũ no ũkorwo wanakorwo hihi ũtarĩ na mũndũ ũngĩhe ndeto ta icio we nĩ waiga atĩ ũrie mabarũthi mwana wa 12 years angĩrwara atĩa gonorrhea na syphilis what's that maũndũ mangĩ ona nduĩka mũndũ wa thĩ nĩ agĩrĩire kũgerera marĩa niĩ nduĩka he ruo itarĩ ndagerera mũhuro ũyũ wa thĩ nduĩka he thĩna itarĩ ndagerera mũhuro ũyũ wa thĩ roho ũcio wa thĩ no ũbuatĩte ciana ciakwa rĩngĩ mũndũ akĩnyona ũũ arona mũtumia mwega mũtumia mũrathime no actually angĩona nginya marĩa ndĩragerera ndiũĩ ngwĩciria tũtanoima haha ũkomba ũhoerwo nĩ bishop tondũ twĩna bishop haha na at least we nĩ mwega tondũ nĩ igua rũgano rwaku tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga kũhoera mũndũ na ndambĩte kũmũthikĩrĩria ũgakorwo ndũramenya exactly ũrandiri na kĩ rĩu bishop nĩ gũkwĩhoya ũkawambe ũmũhoere tũtanarĩkĩrĩria session ĩyo tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia waria tukiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na family yao na ciana ciake tondũ nĩtũbataire gwĩka guo namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 866 170 Okay, thank you my sister. Ngwenda gũkwĩra atĩ maũndũ macio mothe Ngai nitũ nĩ ahotaga na gũtira makania kũrĩa ogereire
kana maundu maria ogereire ni mena hinya, but there is always the turning point. Na Ngai niagaruraga maundu magatuka meru. Na Ngai he kiugo kimwanjiririe nie ndi gitanda-ini gia thibitari akinjira ni agiaga na kiambiriria kieru nikio etaga Genesis kiambiriria na ni ndira tuhoe na twitikie Ngai. Yes. Ni ukugia na kiambiriria kieru kuma umuthi. In Jesus name. Thini wa Ritwa Jesu Kristo. Eko. Kuhoya ni wega ni kwega ni kuhoya ni hoete, but he Paulo hendo igire kio kianyu gigiaga umenyo ni gikoragwo na thina. Koguo no hoe muno na no uhinge muno, no ni handikana knowledge, the true information ya maundu maria maragufuata thutha niki kiratuma magufuate, niki rejection yo eroka, niki kiratuma kwanyu gukuo. Maundu macio mothe no nginya ugie na information njega nigetha hote kurwa na maundu macio, tondu ndungihota kurwa na maundu taramenya. Nikio Paulo igire tiriri ndikagia ngudi yakwa riera-ini o uguo tuhu, tondu ingiki uguo tuhu ri nikuga ndirarwa na maundu itaramenya, na ndathikiririo kiuga ati urwaga na maundu kana uhoaga ona ndumenyaga ni maundu mari kuruma ya maumkorire ona makorwo kwanyu. Bara gutiri kindu kiega ta kuguukirwo riu niki kiratuma, na nikio turiga atiriri kwi magongona makirwo kwanyu, kwi maundu mekirwo kwanyu na gutiri mundu uyo ona mamu wanyu tuwe the founder ona ndoi no the foundations ingi ciakitwo mbere na nicio citura kwanyu na thina, na they must be broken. Number 2 in Jesus name. Number 2 no nginya umenye horo wa authority, the authority that is going to be above you. We no wihoera muno na no turi othia kateroni kana othia mahoya, but you need somebody with authority angihota gukuma maroho macio mothe na makani thini wa Ritwa Jesu. And you have men of God, andu maitiririo maguta na andu ti othe maheni, ti othe prophets of Baal, agini ni itiririo maguta nigetha makumire andu ngoma na makumire andu maroho maria makorwo makimathumbura. Na number 3 ni kuri kindu gitagwa sacrifice. Mone arutaga sacrifice nigetha agayukania a disconnect muturira wake na maundu macio. Nuranyita kogo you need to give a sacrifice nigetha onengerane sacrifice yo kigongona-ini kia Ngai kiria githeru na ugayukania o disconnect na maundu macio maturute marite kwanyu kana makurite kana makumite thutha, and from then no nginya riu wanjie kuona muturira waku wacenjia. No for today nigukuhoera ucoke woe makinya macio mangi ndakwira, na in fact ni njue Ngai ni awika maundu mega thini wa Ritwa Jesu Kristo. Sure. Gutiri andu matari rugano na gutiri mucio tari rugano, ona Gwitu ni kuri rugano. No kire ndekire ndetire my sisters and my brothers to twambire kuruzi brother ithatu, ngioya brothers aria matigarire na aria na my sister aria matigarite na mami witu ari muoyo hindi yo tugitwara kigongona tukiruta sacrifice. Ndire gukwira tha ici nginya kure gutakitwo nyumba cia higa my sister ni manjirie gwaka, aria matathiite matonete maundu makenja kuona maundu kuga atiriri no hote ku disconnect muturire ucio thini wa Ritwa Jesu. No tuhoe twitikitie Ngai ni akuhe direction na ningi ni ukugia na hinya na maundu macio ni maguthira thini wa Ritwa Jesu. Amen. Keto Jehova Ngai thini wa Ritwa Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku Mwathani, ni twathikiriria rugano rwa Susan na kuria aimite na maundu maria mamumite thutha, na haria akinyite Jehova Ngai ni haria mundu wathe igaga ni akinyite muthia. No Ngai witu ni uria njoi ati we ni uri kiambiriria kia maundu mothe. Ngai we witagwa Alpha na Omega tondu ni utukaga kiambiriria, you are the Alpha, no wambagiriria undu ungi mweru utari woneka. Mandiko makaiga ati forget the former things, behold you are doing a new thing. Sure. Jehova Susan na aremwo ta mundu ni kumenya maundu maria mehitho-ini, no Ngai witu ni twamenya umuthi ati ni kuri magongona, ni kuri mahinya maingirire muturire-ini wao, ona muturire-ini wake mathamakaga na maragia na matongoragia muturire wake. No muthi uyu ni kuri na hinya tukuranite wiguru wa mahinya mothe ma muhuro wa riwa, ni kuri na hinya ukirite cousins iria ciatigitwo, ni kuri na hinya utigite maundu na unene wothe wa guku thi, na ni hinya wa Ritwa ria Jesu Kristo. The name of Jesus Christ is above all the names. Na hinya uria ukoragwo ho Mwathani mandiko maigaga ati ni nyumba njake muthiringo haria atheru akumworagira na makahonokia mioyo yao. Omuthi Ngai wa matu-ini ndi ndungata yaku ni ndakumaroho wothe
ukoretwo kiuma Susan thutha ni ndakoma roho wothe ndawanaga ndawika irima-ini ria nduma. I paralyze every spirit that has been working upon her life in the name of Jesus Christ. Mwathani ni ndaragana na maroho macio mothe ameta. No metwo maroho ma rejection, no metwo maroho maingi na no moke mebatithĩtie maritwa. No mothe one twa disconnect na maroho macio. Ngai wa matu-inĩ ni twahoya ũmũthĩ kĩrĩro gĩkĩ atũrĩte arĩrĩte gĩthire, ciana ciake Mwathani ũcirũngarĩre mũtũrĩre, maũndũ make mothe matuĩke ma kũrũngara kumania na mũthenya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakania roho wothe ũkoretwo kiuma mũthenya watũmĩtwo na wahandĩtwo, magongona mothe makĩtwo igũrũ rĩake, any sacrifice that was given upon their life and her life and the children's life, it will not follow her in the name of Jesus Christ. Nĩ twakania maũndũ macio mothe na kumania na ũmũthĩ ndahoya thakame ya Kristo Jesu ĩgũtongoragie, ĩkũhithe. Ndũrĩ hĩndĩ ũkũhithwo rĩu nĩ rejection, ũhithwo nĩ thakame ya Jesu Kristo na kibali kĩa Ngai gĩkorwo igũrũ rĩaku kumania na ũmũthĩ. Irumire ciothe cia gũbuatĩte cithire hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ gĩtware nawe kumania ũmũthĩ hamwe na ciana ciaku na wĩra wa moko maku. In Jesus name. Amen and amen. Mũndũ wĩtwo Susan, nda tucokera rĩngĩ namba yaku kwĩ mũndũ hihi wahutio nĩ rũgano rũrũ na no wende kũrũgama nawe nĩgetha ũhote kũrera twana tũu twaku, no wende kũrũgama nawe ona makĩria mothe na rĩngĩ ona gũgũcarĩria wĩra kana gwethera mwanake ũcio waku wĩra, tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 866 170. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 866 170. Okay. Ĩngĩtũmĩrwo M-Pesa ĩrutaga atĩa? Susan Kamau. Susan Kamau. Okay, thank you mũno makĩria. Kiugo kĩa mũico ũkwenda kuga atĩa? Tondũ no wakĩhoerwo nĩ tũkũhope makinya macio werwo nĩ ũgũkinyũkia na nĩgetha maũndũ maku mothe mahingũke na rĩu mũtũrĩre waku no wambĩrĩria kwagĩra kwambĩrĩria rĩu. Ingiuga ũndũ wa mbere Ngai akũrathime Barothi. Amen. You are a great man. May Almighty God fulfill your desire. Amen. Na kĩrĩa ingĩhoya mũndũ wothe ũngĩona video ĩno, ndĩrabatara mũno mahoya. Mahoya nĩmo ndĩrabatara mũno tondũ nĩ ndĩragerera roho-inĩ mũru. Roho wa thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Roho wa kũgerera ũtekwĩmenya nĩ roho mũru mũno, tondũ gũtigaga ciana ciĩika ũgathiĩ tarĩu ti gũthiĩ ndĩmone. Ta imagine nguma haha njoke wĩra Karen, ndigũthiĩ nginya kuona ciana ciakwa. Ũcio nĩ roho mũru mũno. Andũ mandeithie kũhoya na mũndũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra nginya wĩra wa my son kana akĩhota gũthiĩ cukuru, nĩngũcokia ngatho na ngumo na ũgoci ciothe cicokere Almighty God. Okay. Thank you so much. Thank you mũno makĩria. Kĩa bata ũmenye atĩ maithori rĩu nĩ megũkinya mũthia na nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩ wangenia nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku wĩ igũrũ mũno makĩria. Ndacemania na mũndũ wĩna wĩtĩkio ta waku atĩ ndũrĩ ndawa itirĩ na hinya kwĩ Ngai, ũkehoka Ngai maũndũ macio mangĩ mothe ũkamarangĩrĩria thĩ. So God bless you. Thiĩ na mbere na wĩtĩkio ũcio. Tũtũirio nĩ wĩtĩkio ti ndawa kana maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũtũirio nĩ andũ, tũtũirio nĩ wĩtĩkio na Ngai we mwene. So thank you so much. God bless you. Thayũ na mũno makĩria nĩ njũĩ mũtũrĩre waku nĩ wambĩrĩria gũcenjia kwambĩrĩria thaa ici. In Jesus name. Thank you so much. Amen.